Akiaria na nyumba cia mohoro ari thibitarĩ-inĩ wa Machakos level 5, mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa mandagĩtarĩ irathĩro rĩa bũrũri Charles Okumu augĩte thirikari ndĩthikĩrĩirie makaya mao, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mandagĩtarĩ amwe kũruta mawĩra mamwe marĩa matarĩ mao. We are very worried because we see since this letter had been written, we have not seen the government take serious action and serious steps towards ensuring that the patients do not suffer when we have lapse of this notice. Oho nĩerĩte arwaru kuma kaunti ingĩ arĩa merĩgagĩrĩra motungata mao gwetha njĩra ingĩ kuona o matigũkorwo makĩheana motungata. We have been into many meetings for us to stand before you and the camera to tell our patients that look, if you are able to access alternative healthcare maybe from the neighboring counties, then this is our forewarning. Gavana wa kaunti ĩno wa Vinyandeti athĩte bodi ũtungata wa mũingĩ kũhaicia ngathĩ mandagĩtarĩ arĩa makinyanĩirie ikĩro cia kũhaicio ngathĩ. We need to work on promotion in the next few months, and we have said we are going to look at all cadres. There are people who have worked in Machakos County even they were in the council and they have never been promoted. We are going to be a fair government. Mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ kaunti-inĩ ya Machakos nĩwe Muya Ndambuki nĩtĩkĩrĩte nĩ mamũkĩrire notithi ya mũgomo ũyũ, akiuga nĩ makoretwo makĩaranĩria na mandagĩtarĩ aya thengia wao kuga matimathikagĩrĩria, na oho akamahoya metĩkĩre kũnina mũgomo ũyũ na maranĩrie nake. My fellow stakeholders in service delivery in Machakos, those from the health fraternity, all is not lost. Let's wait until we sit on the table. Let's put everything on the table. Let's put the facts on the table and let's deliberate on them. Let's agree on the way forward. We will do it. I am confident about that. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Nduta wa Buthia.